Thaa thita muthenya wa keri mucii munene wa Nairobi, turathiururuka tucocoro tutiganite netekia kanorege miene imwe waya gwiciria ni kiumia kiroko, muthenya uria ti andu othe marokaga wira amu gukoragwo na andu o anini, undu uria ukoretwo ugitumura ciuria andu mathiete ku Nairobi. Urathi ukona okoni ta kiroko gwako kuhana tari sari na tene gurakoragwo urarigagwo andu kamatakomaga tondu urakoraga andu ingi movement guku marathi me busy no rutha ici gutire busy thaa thiterorete haha hurari andu ingi flow ya andu ona ndungirondire mundu rai mbere yaku riu taroro ria kuhana riu ndungihota urona mundu kongo kamwe karia kangege kuria no hihi kuringana nao marona kariki kirathie na mbere ni economy maruga ni nditu muno angi makapriva gutwara indo cia maofici nyumba-ini ciao ni gukorwo gutire na circulation ya mbeca. Thengia wa gukorwo thogora wa gutabania thuguri o yothe wina moritu kiondorita ni wagi wa aguri onjoria guku marauga mikire ya maundu ni cenjetie na gicunji kinene kia a Kenya thiku turi maragura indo kuhitukira nenda. Umwe wa maundu maria macungiriirie kwage muhatikano wa andu ta tene no ti kuga ati matirendia ona gwikuritu. Moi Avenue turacemania na John Karuka uria ni mwendia wa thimu na arauga thutha wa COVID-19 mwaka wa 2020 migurire ya a Kenya na mitabanirie ya thuguri ni yacenjirie na gikiro kinene. Macenjetie mwiciririe wao wa kuhura biashara ni gwiciria ici hena biashara one mwirathio thaici biashara offline urakora andu ingi urahingura kambuni njeru you must consider gukorwo visibly online tondu kuu nikuo customer thaici mari na andu ni manogetio ni ndeto cia gutinda magikathia ati guka tauni jamu-ini take kuona gicunji kinene kia aguri yake maumaga nenda cio kinyaniria ni undu ucungiriiria thondeke handu ha kuiga kamera kugathikwo matawa ma kiriu na kandika andu akwanirira mithemba itiganite ya thimu iria marendia akiuga korwo ndacenjirie kuringana na micenjerie ya maundu kwaya gukorwo ndangiri wira taru nake aria mataingirire nenda gutabaniria thuguri kuo online ni koragwo guku create employment to number 1 tarugo gwitu ni turi content creators guku ni twandikite anake wira wao ni ku record video. Hapana, sikusoma na sikufunzwa na mtu, ni vitu niliona watu wakifanya. Hiyo period ya 2020 vile hatukuwa tunaweza kwenda kazi but lazima tungekula, so hapo ndo penye mimi nilijulia content vizuri, nikaona hata kama hakuna any physical shop yenye mtu anaweza fanya, wanaweza nitumia products zao, wanaweza fanya content. So the biggest market na dikona broke ni online. Itemine ria kwenda kumenyekana nima muigana wa andu aria maroka Nairobi ni unyihite na kana ni uhutetie wonjoria na igoti riria thirikari ya Nairobi iragorogota. Twaranirie na Tyrus Njoroge uria ni CEC wa ungania wa magoti county ya Nairobi, no kuringana nake andu Nairobi ona ni kuongerereka marongerereka na nikio nyumba no gwakwa irakwo. Nairobi orocine ni gukaga andu kuma andu milioni 2 na ndicenjetie ona kuri uguo uria gwikite ni ati korwo gutire na maundu maya ma online taringi niguo andu magiukaga mari ingi makiria undu ona tiga online tu kwina delivery nyingi muno ginya cia matatu. Warauga thengia wa gukorwo gutabania thuguri o yothe Nairobi kwina moritu maguo kumana na moritu matiganite ma kwambatira kwa thogora wa muturire kwina biashara ireka wega na oho kwina marathi na mbere na kuhingura biashara njeru undu uria ucungiriirie igoti county ya Nairobi riongerereke kuma ciringi bilioni 12.8 mwaka wa kigina wa 2023 na mwaka wa 2024 o nginyagia bilioni 13.8 mwaka wa kigina wa 2024 na mwaka wa 2025. No ngirora register itu ya biashara iria andu moere marua no irakura. Thengia wa gukorwo mikire ya maundu thuguri itiganite ni cenjetie na gikiro kinene kuringana na county ya Nairobi. Hoka ni kiharo kia wonjoria no kwa ndanduka kirondanduka kuringana na riboti ciao cia igoti thiini wa ihinda ria miaka 3 mihituku
rikoretwo rikiongerereka. Ngiribotera Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.